Nĩ riboti ya kĩeha ĩrĩa ĩrahobanĩria aikari a itũũra rĩa Gĩciki rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika ya irathĩro thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kũhobanĩrio nĩ nguũ na kũragwo. Yatiga yatua yagera kĩrĩa mũhunguru wayo geraga na nĩ mũciĩ kwa mũndũ gũkũ. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, Gabriel Bugwa arerekagira na mũciĩ rĩrĩa nguũ ĩramũtũngire yumĩte rũĩ rwa Athi igithie kwĩmathĩra na ĩramũraga thutha wa kũmũkĩria hinya. Nikakuja nikatembea hapa, nimemkuta na kweli nikakuta ameliwa. Na hii si mara ya kwanza watu wa hapa Gĩciki kuuawa na kiboko. Nĩrĩo ikinya rĩao na rĩrĩ mateng'erania yao kakumuragira hare higa-inĩ. Na hii mambo ya kiboko tumejaribu kuiongea miaka nenda rudi. Na tunajaribu kuomba hata kwa serikali kama itawezekana, historia tunaye. Aikari marakorire mwĩrĩ wake ũtiganĩirio gĩthaka-inĩ arũmĩtwo mũtwe nanda, rĩu akĩhinga mũndũ wa mũgwanja kũragwo nĩ nguũ ici.